wambutu zeta wambarario. Madani wa dani wambarario. Madani wa kuto zeta wambarario. Mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru nĩ tuoka nĩgetha ningĩ tũigua ũrĩa Ngai egũtwĩra no tũtanaigua kiugo gĩake reke twambe tũmũthathaiye tũtongoretio nĩ gĩkundi gĩkĩ gĩa Cornerstone Faith Assembly Gĩkũyũ Praise Team. Amen. Gĩthiĩ na mbere rĩu. No guy, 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 no guy
Oh,
Wake up.
kaga maodo manene na komenye kane ne ode na komenye kane na komenye kane we Mujeroreri no aigwa ria ndungata icia ngai cia goca ngai ucio wa matuini na ngoro na mere na roho cieturanira ciothe cia mwambararia na njira ya mwanya muno riu nigetha ningi tuigue kiugo kia ngai reke tunyite gikundi giki ringi ugeni matuinira rwimbo rwega muno rwa kuhariria ngoro citu haleluya Ayufu anaruara, duaria
na kimenwo ni adu ede do amutigane irie todo wewe Jehova niwe nguru mirira owe mone ne waita owe kayota ota wo niwe nguru mirira niwe nguru mirira owe mone ne waita owe kayota ota wo niwe nguru mirira niwe nguru mirira owe mone ne waita owe kayota ota wo niwe nguru mirira Thegi muno ndungata cia Ngai ni undu wa rwimbo rũu mwaina rwimbo rwega muno rwa kũhaarĩria ngoro ciitũ kũigua kiugo kĩa Ngai. Mũnjĩroreri o hau ũrĩ nĩ ngwenda gũkũririkania wĩtĩkĩre gũshare, wĩtĩkĩre kũlike na wĩtĩkĩre gũsubscribe channel ĩno itũ nĩgetha ona angĩ mahote kũgaĩrũo ndũmĩrĩri kana kĩrathimo gĩkĩ tũranyitanĩra nawe. Mũthingi ũrĩa tũrenda gũkindĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthingi ũrĩa tũretire wa gũtĩa thoguo na nyũkwa, honor your father and your mother. Mũthenya wa ũmũthĩ kana ndũmĩrĩri ĩno tũkwenda kũrehe gĩcigo gĩkĩ gĩa kerĩ na tũmĩrĩkie, mũthingi ũrĩa tũretire nĩ mũthingi wa gatandatũ. Tũgũthoma o kamũrango kau getagwo thama, gĩcunjĩ kĩu gĩtagwo thama, mũrango wa 20 mwarĩ wa 12, Exodus 20 verse 12. Tũnyitithanie na gũcokerithia maathani 5 mwarĩ wa 15, that is Deuteronomy 5 verse 16. Na Paulo agacoka akoya ciugo icio thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 6 mwarĩ wa kerĩ, Ephesians 6 verse number 2. Tũkwambĩrĩria na thama 20 mwarĩ wa 12, tĩatha ũguo na nyũkwa nĩgetha ũtũũre matukũ maingĩ bũrũri ũyũ Jehova Ngai waku egũkũhe. Gũcokerithia maathani 5 mwarĩ wa 16 ũkoiga tĩatha ũguo na nyũkwa ta ũrĩa Mwathani Ngai waku agwathĩte, nĩgetha wonage maũndũ mega na ũtũũre matukũ maingĩ bũrũri ũrĩa niĩ Mwathani waku Ngai ngũkũhe. Wa Efeso 6 mwarĩ wa 2 na wa 3 ikoiga atĩrĩrĩ, tĩatha ũguo na nyũkwa nĩ rĩrĩa rĩathani rĩa mbere rĩrĩa rĩkoragwo na kĩĩranĩro atĩ nĩgetha maũndũ mothe maku makoragwo marĩ mega na ũtũũre matukũ maingĩ gũkũ thĩ. Mũnjĩroreri, ciugo ici nĩcio ngwenda twenyũrane nawe rĩngĩ tũkĩaria ũhoro wa gũtĩa aciari. Rĩrĩa Ngai aragia ũhoro wa maathani marĩa 10 aheanire, maathani macio amaheanire na agĩkĩra rĩathani rĩrĩ o kũu thĩinĩ wamo, tondũ nĩ rĩathani rĩa bata mũno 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 mũno. Mũndũ wothe ũrĩ watĩa mũciari wake, kũna no akũrutĩre ũira, akwĩra nĩ harĩ kĩrathimo gĩkoraga mũndũ nĩ ũndũ wa gũtĩa aciari. He bumper sticker kana kamwandĩko kandĩkagwo gakĩkora kamandĩkithĩtio handũ kakaroiga atĩrĩrĩ, tĩa thoguo na nyũkwa nĩ tondũ matirĩ maregaya. Na gĩthũngũ, honor your parents, they have not written their will yet. Ona ũcio nĩ mũndũ very selfish. Arenda ũmatĩe nĩgetha rĩrĩa marĩkĩandĩka ũhoro wa kwĩgaya ũrĩgĩkorwo wĩ mwandĩkĩre. Ũguo tiguo Ngai aratwarĩria, kau no karũgano. Nĩ harĩ ũhoro mũhũthũ njĩrĩgĩte gũthoma, ũhoro wa gũtĩa aciari. Na ndĩrenda kũũkindĩra nĩgetha tũnyite na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Niĩ ndĩrakwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, baba ndarĩ ho nĩ akuĩte, no maitũ mũnjiari e muoyo na nĩ mwega. Nĩ akĩrĩtie mĩaka 80 na nĩ mwega. Ngai nĩ amũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ, na nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ ndĩĩte mũtumia ũcio mũno ta ũrĩa ndamũtĩĩte hamwe na baba. Nĩ tondũ wa mbere nĩ manderire na mũrerere mwega mũno. Aciari akwa nĩ moĩ wĩra wa kĩboko, ona nĩkĩarutire wĩra mũno na thutha wakwa,
ona diana kuhegesha na nadadio guo ga kuruguthwo gudi igire ithatu ona makovida na shamania namo akwigurwo igego na turema dingi ago tuiganona ona mami ni aharagia magego agatheca haria ndaini wega biu na kainaini oguo ni tondu ni endaga ciana ikure wega iyo itagwo thikå ici tuli child abuse no matukå maria maharia kabere kurunga mwana nigetha arungike ahane toguo nie hana e kana oguo we uhana kana uke hana atia we thiini wa ibuku ria agaratia ithathatu uhari wa mugwanja ikoiga atiriri mutikanahenio ngai ndangĩnyũrũrio kĩrĩa mũndũ ahandaga nokĩo agethaga nĩwanyita mutikanahenio ngai ndangĩnyũrũrio kĩrĩa mũndũ ahandaga nokĩo agethaga ũguo nĩ kuga ũngĩenda wega ũhande gũtĩa aciari aku rĩrĩa nawe ũrĩtuĩka mũciari onae nĩ ũgatĩo na mbegũ ya handũ ĩmwe ndĩciaraga o kamwe ĩciaraga nyingĩ ũguo ũgatĩo mũno mũno makĩria nĩ tondũ wa kũhanda mbeũ ya gũtĩa aciari he karũgano ndĩrathomire handũ ona nĩ nyonete experience ũndũ ũyũ ũgĩkĩka mĩciĩ-inĩ ona tũkarangia na andũ ũhoro wa kaũndũ ga ndĩrenda kũgweta mwanake ũmwe baba wao nĩ arwarire na baba wao agĩũka gũikaraga kwa mwana ũcio wake mũciĩ baba wao nĩ aheagwo irio makarĩanĩra metha-inĩ na hĩndĩ ĩmwe nĩ ũndũ wa gũkorwo e mũkũrũ mũno akĩambĩrĩria kũinainia mbakũri rĩngĩ na thubu ĩgaitĩrĩria thubu metha igũrũ metha ĩkoneka ĩconjorete ũũru mũno rĩu hĩndĩ ĩmwe baba wao nĩ akĩinainirie mbakũri ya kaurũ na ũmenye ti kwenda nĩ ũkũrũ ũramũthumbũra mbakũri ya kaurũ ĩkĩgwa ĩgĩcerehũkanga ĩgĩtuĩka icere nyingĩ mwanake ũcio nĩ arakarire mũno na makĩrana na mũtumia wake son na daughter-in-law makĩrana mũthuri ũyũ akorwo arenda kũrĩagĩra thĩ ũguo aita irio harĩa thĩ tũrĩmwĩkagĩrĩra thĩ ta kamũharatĩ na magĩthiĩ magĩthondeka kamũharatĩ ka mbaũ makiuga baba kana ithe arĩrĩagĩra kamũharatĩ-inĩ matanathiĩ thikũ nyingĩ mũno makĩona kahĩĩ kao ka mĩaka ĩna gagĩcokanĩrĩria tũrũbaũ gagacokereria tarĩ kamũharatĩ o kau karonire ithe wa kana kau nĩ okire akĩũria ithe kamũharatĩ gaka ũrathondeka nĩ gake my son kana kau kanini kerire ithe atĩrĩrĩ ndĩronire ũrĩa mũrekire guka-ĩ mũramwakĩra kamũharatĩ na rĩu ararĩra thĩ biũ buro-inĩ biũ biũ biũ-ĩ rĩu ndona ũrĩa mũramwĩkire-rĩ na niĩ ndĩramenya tondũ no mũgakũra-rĩ rĩrĩa nganeneha-rĩ niĩ ngwaka kamũharatĩ tene ndũre ndĩkaigĩte ona niĩ ngamũheagĩra irio kamũharatĩ-inĩ ndiũĩ kana nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrenda kuga ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ha ũhoro wa gũtĩa aciari to ũhoro atĩ nĩ gĩtugĩ kĩa kawaida ta iria ingĩ gĩkĩ nĩ gĩtugĩ kĩa mwanya mũno tondũ gĩtugĩ gĩkĩ gĩteithagia mũndũ gĩgahe mwenda mũndũ mweke wa kũhanda kĩndũ mũndũ arĩgetha na hau gathutha-inĩ wa mbere nĩ kũrĩ njĩra ingĩenda kũgweta cigana ũna cia kũrũgamia gĩtugĩ gĩkĩ wega gĩa gũtĩa aciari reke ngwĩre ũndũ ũmwe ngwenda ũnyite mũno aciari aku na akwa matiarĩ perfect matiarĩ akinyanĩru atĩ gũtirĩ ũndũ mangĩhĩtia aciari nĩ mabatiĩ kuoherwo nĩ ciana ciao tondũ ona ithuĩ tũrĩ ciana twanahĩtĩrio nĩ aciari aitũ kũrĩa angĩ manahĩtĩrio nĩ aciari nĩ mĩario ĩrĩa maragia kũrĩa aciari maragia ciugo iratoga ta ndogo ya mĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo mĩkindũri mĩigũ ndogo ndũrũ mũno kũrĩa aciari maragĩria ciana ciao ciugo cia kũmanina na kũmoraga ngoro kũrĩa aciari mathinĩkanagia ciana ciao ta hatarĩ kĩndũ harĩ rĩu we angĩkorwo ũkũrĩte na aciari mahana ũguo ikinya rĩa mbere nĩ kũhoya ngai agũteithie ũhote kwĩohera na kũmohera tondũ aciari ti perfect
Kuri angi nao aciari mama tororokirie makimaiterera indo makimahe maundu no magikorwo matiratwarana na ciana ciao. Aciari manengerete meidi wira wa kurera ciana, aciari manengerete mbeca wira wa kurera ciana, ciana ici igakura iteyui ona itari na ngwataniro na aciari. Na ciana ingi ciakinya handu hana ni realizaga bata wa muciari togukorwo niwe ATM kana M-Pesa. Togo koro niwe vegi kana mudhi idho. Nikuli kidu kia goro ya kunyitithani ya mwana na mushiari. Agi koro na mushiari waku wa the extreme. Agi kuhe maudu no dakuha ile we mwenye we goro yake muikaranirie waku nake. Onake ni ufatie omuohere nigedha mudhi rugedo hamwe. Uduake ulira gweda kugweta wa ashiari. Niwega kuaragia wega wa ashiari. Kuli adu maragia deto jurutu. Shia ashiari ao. No nie, nie hakuwa mwenyewe, nie daga kualia olea kule, na gaga adhirelia ashiari akwa ite kualia maoru maige mao, ne todo ona omati are perfect. Lewe wa hata gukoro, ne mutigido kanete na ashiari, na maragia oru wao hede shiode, neke gwera madi komaratuera, mudole ogeruma mushiari, kana mudole ogealia oru wa ashiari, Mudoshio ni hale ituero atuere iruo. Na no shoke na hale ifukulea Deuteronomy, Exodus, Dhama, Mirogo Erinemwe. Kuma verse 15, kinya 17. Kamuhaliga iku mina idhano, kinyaga iku mina mungu waja. Oigwe, oigwe wewe igwere. Ule amade komaroiga. Mudo wode age wodaide kana anyina. No muhaka oraguo, keune kigoke agai. Haya, kamuhariga iku mina mugu waja. Mudo owode ya giru maide kana anyina. No muhaka oraguo. Ituerole ya mudo. Ugeliga ide. Kana alie oru shugoshi ya kuruma ashiari. Mudo shio ituerole ya ke. Lea koraguo, lea koraguo. Oguo ashiari. Niwega tumedage. Na niwega ashiari aito. Olea mahana. Nonako kwe maudo matwekete maigi. Tutikae ku internalize kwa maodo macio moru mao. Tugashoka tukerwo undu wa kana uria ngwenda kugweta uteithagia ciari na wonanagia ciana niitite muciari ni uhoro wa gwitikira utaro kuma kuria ciari. Kigo kiroiga thiini wa thimo 23 mwari wa 22 na mwari wa 25. Proverbs 23 verse 22 and verse 25. Dikagereria thoguo uria wago shiarire na umene umenye ukana nyarara maitoguo onakorwo ni mukuru no igwa reki gukeiga dikagereria thoguo uria wago shiarire reke agutare uguo ni kuga seek their wisdom reke twitikira gutarwo ni aciari ni kuri maundu moye wena ni tutoe kamari kamero goire na idano gakoiga tumaga aciari aku makenage ni odo waku eni gishajamurage maitoguo goro mujiroreri maundu mane mabata munona digeda uriganirwo nemo mane mamatuikaga makurugamia gitugikiu undu ucio wa gwitikira gutarwo ni aciari ikinyare urege na niko kaundu ga gatano karya ga gutethia kurugamia gitugigiki matukuine maya turi ya gutea aciari ni uhoro wa gutirira aciari ithwe ciana ringi ni tuhota kumagara ukona mundu ni age indo ciake no gakora aciari ni mathiririkeire muno ni kuri andu aingi muno mamenyire hitho ya kurugama na aciari kumatirira na maundu maria mothe mekubatara ringi na ringi muciari ni arabatara gutumana arorerwo shares ciake. Ringi na ringi muciari ni arabatara mundu angituma akamurorere mundu warwarire handu hana. Ringi na ringi muciari ni arenda gutuma mundu fegi. Ni wega gwituika available gutirira aciari na njira iria ciothe kungihoteka. Ringi na ringi muciari no athiagia na mutino ni ekubatara ringi gutwarwo thibitari. Ta riu ni hari matuko mangi matathiete kunene muno mieri iri ti mithiru. Muthuri turutaga wira nake guku kanithaini
maitwe arathi aragia na mutino irulia kerera rirahingicana kuguru kurahingicana muthuri ucio arerutira arahoya rutha wira ini aroiga nie kwenda gukorwo e mucie na muciari na turamwe ciumie ngio iria rendaga nigetha atirithie maitwe amurute gicagia mutware thibitari amuthondekithia mucokie ringi wira ucio ni murito wira ucio ni ukunogia mundu wira ucio ni ukuhumia mundu no tondu ni maitu tondu ni maitu mumuciari tondu ni maitu mendaine na ngoro ageka uguo na mumandiko magatwira riria weka uguo ni urateithia ngai na hena kindu urahanda uguo ndirenda kuga rekei tutiririre aciari aitu na njira iria ciothe tungihota undu uria ungigwenda kugweta na niguo wa mwico rekei tuteithie aciari aitu onako ni maundu ma mbeca ona kiria tungikorwo twina kio gia kumagaira muciari waku ni arutiire agigukua mieri kenda kana kwaikarire nda yake mieri ikumi thiui no kwaikarire mugwanja ni kuri maikara mieri mugwanja akoima kana enana kana ikumi whatever I don't know no gwitikira gugukua we agacoka agaguciara agacoka agetikira gukurera agetikira gugutirithia agagutirithia agagutirithia ni undu wa gutuma onawe wehugura uguo na thutha onakorwo maituguo moko ni makaragacikire ni kurima onakorwo piu angikugeithia ruhi rwake ni rukuharaga mutumia ucio ni abatie gutio hata ukorwo thoguo ni agundire magego ona hanaga tari mbiro iho no ni maaĩ ma kwanyumuranga okay kana kiu kingi kiagundirie magego make tiga kurora kiria kina iguru rora muciari na valio ya muciari kuringana na kiugo kia ngai kiria kiroiga atiriri watia thoguo na nyukwa when you honor your parents uria thanire na kiraniro ni ugutura guku thi matuku maingi secondly to matuku maingi ugutura guku thi ngai ni agukuhe maundu maku ni agukuhe migunda kuhe na indo icio ciothe agukuhe na agwitikirie cigukenagie he handu mwandiki wa bibilia oigaga atiriri kugwatwo ni kirumi ni mundu uneagwa indo akaheo indo no akaimwo hinya wa guciikenera nacio akaimwo uhoti wa gwikenia nacio we watia thoguo na nyukwa mandiko maroiga ugutura matuko maingi guku thi na kiria ngai egukuhe ni urikenagia nakio na ni kiritwikaga kirathimo hindi imwe jesu ni ariirie afarisai na akimakuma muno ungithoma uhoro ucio thiini wa ibuku ria mariko mugwanja kwambiriria kamuhari ga kenda kinya ga ikumi na ithatu Mark 7 verse 9 to verse 13 jesu akira afarisai atiriri inyue tigai ndeto ici cianyu mwituaga atia guku no watho no watho murathoma no mutiitikagira gutia aciari anyu ona mutiitikagira guteithia aciari anyu undu ucio ugakorwo ni undu wari kuo na hindi iyo ya maandiko-ini nikio watho ugwikirwo handu wona watho ugwikirwo ni hakoragwo na possibility ya kuuna na nikio ndirenda we munjiroreri na nie twithuthurie ngoro-ini ringi kana ni turoya makinya maria magiriire magutia aciari makurathimithia aciari na rio riathani riri rikinyanire we nawe riria urikura ciana ciaku ni irikurumbuya we nawe riria urikura ngai ni arigwitikiria akuhe indo ucienjoi na igukenagie na riria mithingi iriuka kwenyenyio mandiko magatwira we ngai ni arikugacirithagia ni undu kuringana na kiugo kia wa Efeso Paulo akiaria ni watiire aciari giki ni gitugi kiega muno na ni kia mwanya muno mwitaino atia na mami wanyu mwitaino atia na baba wanyu reke tuhoe hamwe ngai mwega na mwiguatha ni tugukwinyihiria ihinda rituraria kiugo giki tugikuria ngai ututeithie nigetha makinya maria mega tuete magutia aciari matura ibuku-ini riaku ria kiririkano namo maria tutoete ututeithie kuoya mwathani nigetha tutie aciari aitu na twike uria na gwika uria kwagiriire
Unige mwadhani netuwa hoya negedha goroshia aigua alea mara aigua. Na jero reli alea majero reire ishiororoe. Kigoge ike makiwe negedha getuweke kiradhi mokuleo. Oto lea wedete we. Lewa hata kukorodo ya ine na mwadhani jeso ta mwadhani na muhono kia waku mojero reli. Ihidare negwada kukunyitoge ni todo ni odoa magagania na wetere iruwa mushio wa matu ini. Weo tuwe tuwele ya guetikira jesu tamu wadhani na muhono kia waku. Wayago korohi ni ushokete na dhudha. You are backslidden. You have walked away from the Lord. Noni uraigua hena kedu kira kwa baba na kuhudhini. Nere nere hida lere ya lea gereru. Leago shoka kwe jesu. Age koroni ugo tuwe tuwaleu. Hoya ihoya lere dhudha wakwa. Ugatirere. Mwadhani gai. Niede mwehia mehia mago shiaruo na rushiaruru rwa Adamu. Demwehia neodoa mehia mashieko shiakwa. Dakuhoya mwadhani ojohere mehia makwa ofio. Dhabia nadha kameaku Jesu Kristo. Adekaretu area kwa ifukuini rea muoyo watene na tene. Dagweta tutwarane nawe Jesu gukuthi kumareu. Narerea gakua negoka tutoranie nawe tene na tene. Thegyo ne kuhonokia mwadhani. Amen. Hallelujah. Mojero reri congratulations ne tuale watua. Ne gwada gukunyi toge ni yodamaki ne wagai. Ne gwada tuara nerie nawe na ne gukulia wete kire kudumira dumiriri nyinyi. Na baine ohetu hau. Onakana unya dekire email. Ni ohetu email address. Negeda tukinyuka nerie ikinye nawe step by step. Itua inerere wale kia gotua. Congratulations. Gayaro kuradima na tuarane nawe. Amen. Limojero leri negwada kukunyitoge ni negeda tureka nirelia nawe. Nagushoki ya meshiri ya hale ya gadhuda o mudhigi ule aturali oro wa kumomoka. Getugeke ya bere na geakeli. Madiko maratu ila turege shujige ikumi. Gayato kanirie shianagi na higule dirisha shia matuine. Ni udo wawe hoke kuwage shujige ikumi. Ashoka agatwira nego turadhima na tukiririe. Twaruta mihothi yakwe edera. Agashoka agatulirikania na agatwira neakenagio ne aria mahingagia maundu maria meraneire. Nikwenda gukunyita ogeni shuthiriria screen yaku. Ni hari njira iria ungikinyia mugicunjige yaku gia ikumi mihothi yakwe edera cia guteithia aria matari. Ona ninge kwihokeka. Maudu ini marea mutuwa neire. Narea muraru tithani ya wira wa gai hamwe. Ona marea wane lira gai we wiki. Screeni nene hale na Mpesa PBL. Nihale na nabayadhimu. Ona na beo no mihudhire. Ona nige. Nihale na account number. Absa neofegi. Naretuwa lea kanithani Cornerstone Faith Assembly. Nige no waiki nyare. Geno uke guku kanithaini. Ureheke uotuete na agoro. Na gaini ya gukuradhima. Mujero lerine gugu shoke lia gado muno muno muno. Niyodo oleo diete oke hoke kaga. Noleo kore tuwa kenyi tanera na idwe. Noka higia uhorowe wakwe rutera na idoshi yaku. Diena berereu. Tuke inarwe baro rukuhe muno. Tushoke tuke tuleka nilie hamwe. Amen. Uka kore Jesu. Akono kye Jesu ne darasha. Yangori karoe oge da kongera. Oda makine oka kwe Jesu. Akono kye oka kwe Jesu. Akono kye Jesu ne darasha. Yangori karoe oge da kongera. Oda makine oka kwe Jesu. Jesus,
oka kwe Jesu akohonokie oka kwe Jesu akohonokie Jesu ne darasha nyakore garowe okenda kwingera uda matine oka kwe Jesu akohonokie Jesu akohonokia nakena iretu Jesu akahonokia athuri othe Jesu ahonokagia tumia na ciana oka kwe Jesu akuhonokie oka kwe Jesu akuhonokie Jesu ne darasha yakuringarue ukenda kuingera uthamakine oka kwe Jesu akuhonokie aninaga thuti ya mawehia mothe akanina thuti ya johi na fagi ukienda kuingera O da makine, o kakwe Jesu, akuhonokie. O kakwe Jesu, akuhonokie. Jesu ne darasha, ya korikarowe, o kieda kuyera. O da makine, o kakwe Jesu, akuhonokie. O kakwe Jesu, akuhonokie. Jesu ne darasha, ya korikarowe, o kieda kuyera. Na ngunyite ogeni ringi na ringi na ringi na ringi guku kanitha riu ni tuhingurite Sundays muthenya wa Jumabiri kana kiumia ni turathoma thaigiri cia rucini thainya cia rucini ona thathita cia muthenya na ni ndakunyita ogeni ungikondu ri kuraihu na ithue uka tuthome hamwe nawe tonya Facebook ine hau ya Cornerstone Faith Assembly na ni ukuona mitaratara iria ingi yothe twinayo Na idomo iria ingi ciothe twi nacio na ni nyingi muno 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 ni urirĩaga rwĩga na ni ũrĩcanjamũragwo na ũkarathimwo ũngĩtwarana na ithuĩ ĩtĩkĩra gũtwenda na gũsubscribe ona gũcea ndũmĩrĩri ici na arĩa angĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo na rĩu wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikaria ngoro ciitũ rĩu Na higo shiode. Amen. Goko ni Cornerstone Faith Assembly. Kanithaine dagureti kona moshie monane wa Nairobi.